Waririe kana riria wewera-ini okiria kana kinywa hurukite kameme kamuigi tugithathaura magathiti thaa icio guthaa imwe igatigire gika 20 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 8 mweri-ini wa gatatu maya nimo me ngathiti-ini ngathiti ya githweri bururi-ini ngathiti ya Taifa Leo maya nimo ikimotete rangi viongozi waache kampeni za mapema 2027 bado iko mbali Kalonzo Katu hatoshi mboga kumrithi kinara wake Raila Odinga wakulima wengi hawajapata mbolea nafuu Arati na Sifuna ndio watadhibiti chama cha ODM endapo Raila atakuwa kinara AUC Gachagua alivyonaswa na mitego mingi ya Rais William Ruto janga la vyeti feki ni hatari zaidi kwa nchi serikali ya bomoa nyumba za kuuza vileo 5 wakinaswa shule ya upili ya Ogande yakaa bila mkuu kwa miezi 2 wafanya biashara reja Kisumu sasa kupokea mafunzo maalum hospitali ya rufaa ya Jaramogi kupandishwa ngazi shahidi alia kwa kiti akisimulia kuhusu Chiloba Eldoret faili ya kasisi anayetuhumiwa kuna jisi ya potea Thika wakazi Kajiado wasalimisha ardhi kwa mbuga ya wanyamapori gavana Arati matatani kwa madai ya kudharau mahakama dereva alilia pesa zake kuzama katika wizara ya afya Kingi aunda jopo kumsikiza naibu gavana wa Kisii referendum yaja wabunge sasa wadokeza KHRC sasa ya shutumu na kumicha kutozuia mimba za mapema Gachagua roho mkononi kuhusu wadhifa wake uhororo heto warie ngathiti ino ni mathina maria namo mahota gucungirira gukora Raila Odinga akirurira giti kia AUC ne kandikwo AUC kikwazo kingine kwa Raila Odinga mabadiliko mapya ya sheria za muungano wa Afrika huenda yakamfungia nje kinara wa ODM Raila Odinga kwa kupendekeza kwamba watakaowania kiti cha mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika mwaka ujao wawe wanawake pendekezo lililosambazwa kwa nchi wanachama Jumanne lasema ni wagombea wa kike pekee watakao hitimu aya gatheti rĩrĩ nacio rũcinĩ ũmũthĩ maya nĩmo me karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria wagagu ũrĩa wĩho kũringana na ndeto ĩrĩa ĩrarekereirio atĩ borithi matibatiĩ gũkorwo mena mba borithi nĩ marerirwo angĩkorwo we ũkoretwo wĩ mwendia wa njohi nĩ ũkoretwo na kĩenderio kĩa njohi nĩ ũkoretwo na mba nĩ ũcagũre maũndũ nĩ merĩ either ũcagũre gũthiĩ na mbere na wendia waku wa njohi kana otige wendia wa njohi nigetha uthie na mbere na utungata wa borithi na riendekithia rĩrĩ atĩ borithi matigakorwo me biacara-inĩ ya wendia wa njohi ngathĩti ĩno raiga atĩ nĩrĩtigĩte borithi magomano-inĩ ma njĩra ririkana amwe nĩ maigithĩtie nĩ makoretwo na cienderio cia njohi no mũno makĩria kaũndũ gaka no karehe thĩna tondũ borithi nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩrora mba iria irendia njohi itakinyanĩire angĩthiĩ atĩa kũrora angĩgĩkorwo mba nĩ yake kana mba nĩ ya mũruna wake riendekithia rĩrĩ nĩ rĩa gũthiĩ na mbere na kũhũrana na thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho mũnene wĩgiĩ ũnyui wa njohi cia ivango na ngathĩti ĩno gaitarĩria borithi nĩ aingĩra mena wagagu police in hard place on bars ngathĩti ya People Daily ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 Ruto's gift to women President William Ruto kuonekana nĩ araheire atumia kĩheo kĩnene president nĩ arerire kĩgomano gĩa atumia nĩ magavana atumia arĩa manyitanĩte na magacoka gũthondeka ithugunda rĩrĩa mareta rĩa G7 president nĩ ararĩ kĩgomano-inĩ kĩu na aroiga atĩ kuma rĩu ũrĩa ũrĩkoragwo arĩ running mate thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA angĩkorwo arahũranĩra gĩtĩ kĩa president nĩ mũndũrũme running mate arĩkoragwo arĩ mũtumia na aroiga ona to gĩtĩ-inĩ kĩa president ati maundu maya nimegũkorwo maikũrũkĩte thĩ nginya gĩtĩ-inĩ kĩa ũgavana ngathĩti ĩno getaria ndeto ici ciothe no kĩũria maundu maya angĩkorwo nĩ megũkinyanĩra makambia gũkinyanĩrio rĩ nĩ kuuga hihi mwaka wa 2027 kana nĩ mwaka wa 2032 gũtinagwetwo nĩ rĩ no angĩkorwo nĩ mwaka wa 2027 hana gũkiuga mũndũ wĩtagwo deputy president no agĩkorwo ena thĩna kidogo tondũ na gwĩkinyeria 2027 ndangĩgĩkorwo agĩcenjetie agenda ore ukiuga handu haha no hakorwo he hamũritũhĩire ngathĩti
ya Daily Nation gatheti yo niratarĩria thĩna mũnene ũhoro wĩgiĩ title deeds cia honge cia gĩthirikari nĩ ũkũririkana tũkĩrwo atĩ nyũmba nene ya mĩcemanio ya KICC atĩ mũgũnda ũcio ĩikarĩire ndũrĩ title. Rĩu ũthuthuria nĩ ũroiga atĩ to nyũmba ya KICC ya gĩthirikari ĩtakoretwo ĩna title. Ũngĩrora na gwacũthĩrĩrio mathukuru maingĩ me mĩgũnda-inĩ ĩtarĩ na title, nginya ceceni cia borithi, nginyagia bunge mũgũnda ũcio wa bunge ndũrĩ title, nginyagia magoti anga mũgũnda wa Supreme Court ona guo ndũrĩ na title. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩnene tondũ gũkũ nĩ bũrũri ũrĩa mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩagwo tau kuga mĩgũnda ndĩrĩ na title nĩ kuga mĩgũnda ĩno no ĩkorwo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo ĩgĩtio nĩ andũ. Kiuga hii nĩ mĩgũnda yao na mĩgũnda gũkũ nĩ ĩkĩũkaga andũ makerengera. Macio nĩmo mahetwo ũritũ nĩ ngathĩti iria ndĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria maya me ngathĩti-inĩ ya The Standard. The President William Ruto nĩ eranĩire atĩ kĩama-inĩ kĩa UDA gũthiĩ na mbere atĩ running mate arĩkoragwo arĩ mũtumia angĩgĩkorwo ũrũgamĩte kũhũranĩra gĩtĩ kĩa President nĩ mũndũrũme. President William Ruto akĩgweta ndeto ĩno ndanoiganĩre, no President nĩaroigĩte atĩ nĩmekũiguithania na Deputy President Gachagua na gaka kaũndũ arauga mekũiguithanĩria nĩgetha magĩkorwo magĩkinyanĩria atĩ atumia nĩmegũkorwo makĩheo itĩ nene cia ũtongoria, na aroiga ona to gĩtĩ kĩa President ona itĩ-inĩ cia ũgavana nĩguo kũrĩkoragwo kũhana, na aroiga ũyũ nĩ ũndũ wa kurehe maiganania ma gender. Kaundu gatuire karĩrĩirio mũno no gatirĩ gagĩkinyanĩra. President araragia kĩrugũrio-inĩ kĩa G7 gĩkĩ nĩ kĩũngano kĩa governors othe mũgwanja arĩa mathurirwo 2022 marĩ atumia. O toguo ndoiga President ndanagweta mendekithia maya ma gũkorwo atumia me running mate nĩ nginyari, na ona atekũgweta haha andũ aingĩ nĩ mambĩrĩirie kwaria tondũ nĩ aroigĩte rĩu gaka nĩko gegũkorwo ge kaũndũ ka mwerekera wa kĩama kĩa UDA. Ndeto ĩrĩa ĩrario haha mũno nĩ kana Deputy President Gachagua nĩ agagĩkorwo arũgamĩte handũ mwaka-inĩ wa 2027. Mũtaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Charles Njoroge aroiga ndũmĩrĩri ĩno ya President ĩna matanya merĩ. Mbere, President nĩarendaga kũbangania atumia na njĩra ya kũmaiga hakuhĩ, na nĩ kũmaiga hakuhĩ mwena-inĩ wake mena wetereri metereire harĩ o kĩndũ marĩgĩkorwo magĩikĩrio. Kuoguo President ĩno nĩ ndũmĩrĩri arendaga kũnengereria atumia nĩgetha atumia maikare metereire kĩndũ kĩega kuma kũrĩ we. Na wakerĩ, President nĩaratũmagĩra aruna ake arĩa me kĩama-inĩ kĩmwe nake nĩaramatũmagĩra ndũmĩrĩri, na aruna ake arĩa aratũmagĩra ndũmĩrĩri nĩ hamwe na Deputy President Gachagua mwenyewe. Na ndũmĩrĩri ya President aratũmaga no ĩmwe atĩ to nginya njĩke maũndũ marĩa andũ mareciria, no nginyagia njĩke. Ndũmĩrĩri arendaga gũtũma atĩ maũndũ ona ũguo maikaire no ndĩmacenjie. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri arendaga hihi gwĩtũmĩra aruna ake kĩama-inĩ kĩa UDA. Na to ũguo ngũgwetete gũtinagwetwo nĩrĩ, no ĩkorwo arĩ mwaka wa 2027. Maũndũ maya no ĩkorwo nĩ magekĩrĩrwo kwambĩrĩria mwaka wa 2032. Haha andũ othe a mwaho wa President ngathĩti ĩno ĩkoiga nĩ megũikara mahana ta andũ ta maĩ me irũtũ-inĩ, megũikara mahana ta andũ matukanĩirwo tondũ hihi mahota gũkorwo makĩgeria gwĩthugunda na gwĩciria maũndũ maya rĩrĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ megwĩkĩrĩrwo. Mũno mũndũ gũkorwo na wasiwasi nĩ Gachagua. President nĩ aroneka karenda gũkorwo akĩiga Gachagua atarĩ na ũhurũko tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩgĩkorwo akĩhutio nĩ ndeto ĩno na njĩra nene nĩ Deputy President. Angĩkorwo hihi President ndeto ĩno nĩ ya ũhoro wa 2032, ndũmĩrĩri ĩngĩ President angĩgĩkorwo agĩtũma angĩkorwo maũndũ maya magekĩrwo mwaka wa 2032, President no korwo nĩ arageragia gũtũma ndũmĩrĩri ya kuga no agakorwo na uge na nĩ agakorwo akĩorota maũndũ ũrĩa marĩgĩikara, ona angĩgagĩkorwo nĩ agakorwo arĩkĩtie term yake ihinda-inĩ rĩu rĩa mwaka wa 2032. President Ruto tiria mbere aragweta ũhoro wa running mate gũkorwo arĩ mũtumia. Mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa Mombatha, President nĩ agwetete o kaũndũ ta gaka, ona nĩ oigĩte atĩ no amũre mũtumia running mate wake mwaka wa 2022. No thutha-inĩ nĩ acokire kwamũra Rigathĩ wa Gachagua, na gaka nĩ kaũndũ gekĩkire thutha wa ndindĩkano nene. Koguo ngathĩti na gatũririkania tiria mbere kaũndũ gaka President aragweta. Governors mũgwanja arĩa mathurirwo mwaka wa 2022 nĩ hamwe na Gladys Wanga wa kũrĩa Homa Bay, wa Vinyadeti wa Machakos, Susan Keka wa Naikuru, wa Igũrũ wa Kirinyaga, Cecily Barire wa Embu, o ũndũ ũmwe na Kawĩra Mwangaza kũrĩa mwena wa Meru, gwĩcirio na kũrĩa Kwale Fatuma Achani. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathi na mbere na ngathĩti ĩno. Gĩtoi kĩabangĩte gũtũthũkia bomu gũkũ Nairobi-inĩ gĩkundĩkĩtwo mĩaka 19. Ona ti gĩtoi kĩmwe nĩ itoi igĩrĩ ici cierĩ nĩ igũkorwo igĩtungata njera mĩaka 19. Aya nĩ maheanĩtwo marĩtwa mao, marĩtwo Abdi Majid Hassan Adan, ũcio ũngĩ arĩtwo Mohamed Osman. Aya erĩ ngathĩti-inĩ gatarĩria nĩ mabangĩte ũrĩa megũka gũkũ Nairobi nĩgetha mahũre honge cia gĩthirikari kana tuga mawabici ma gĩthirikari. Nĩ mabangĩte ũrĩa megũkorwo magĩtharĩkĩra wabici icio na macihũre na bomu, no mĩbango yothe nĩ yacokire gũthatio nĩ borithi
borithi andu aya ni kurataririo uria mekirite ngari bomu na magethaya wega na mekaga maundu maya mekundu gwitagwo multi guku ni kuria Isiolo County maundu maya mekikite mwaka wa 2018 no mubango wari moke matuthukie bomu na matharikire igoti inene guku Nyairobi na kuratwika mendaga gwika uguo ati nigetha macoke mathare mwikwirwo wohetwo na agaikio njera ogwo magiuka Nyairobi mabangite gutharikira wabici cia githirikari no mabangite gutharikira magoti no magicoka kunyitwo mibango yao etakinyaneire kuma mwaka wa 2018 andu aya matuire Kenya ona marohetwo miaka 25 no igoti niracokire gukurana miaka eno 6 matuire Kenya na miaka iracoka kurutithanio ni kuga no mwaka riu maikare thiini miaka ewe gitigarite miaka 19 mundu uria mendaga guka guthana njera ni muhunjia wa geithira mwitagwo Sheikh Guyo Gosa uria nake ginyagia muthenya wa muthi ari Kenya onake akoretwo akundikitwo ni undu wa gukuruhanio na cieko cia umaramari na thenge wa nduthuki cimekirite ngari-ini nduthuki cingiacungiriirie hathana nene muno andu no manyitirwo na rithathi 1200 ni mari na nguruneti 36 ni mari na mishinga muthemba wa AK47 ni mari na mishinga 5 na nduthuki iria nacio mekirite ngari-ini ici bomu cia gututhuka mekirite nduthuki 18 na igoti-ini riu mutumia witagwo nake Lady Nyawira onake ni ohetwo miaka 3 uyu ohetwo miaka 3 gutwikaga niwe wateithitie ito ici kwigwatira ibande cia kibururi ngathitio ni ratariria uria ito ici cioimitio kuria gwitagwo Elade bururi-ini wa Somalia magiuka ningi kubanga maundu maya mathariko Ngai ni mwega ni macokire kunyitwo matahotete gutabania thariko iyo turio magoti-ini igoti nene riathite mukawa witagwo Kikorok Lodge kuria Masai Mara kuriha mucaina ciringi milioni 417 ni undu wa mutumia wake uria worageirwo mukawa-ini uyu oho mukawa uyu ni wiritwo rihe mucaina uyu ciringi 727 ati icio ri mbeca cia kurugamirira mathiko ma mutumia uyu wake worageirwo mukawa uyu ndagweta wa Kikorok o niguo gwathiite kuri mweri 8 mweri wa kanana mwaka wa 2016 mucaina uyu retwo Dongi mena mutumia wake wetagwo Luo Jin Lee ati ni mathire mukawa uyu wa Kikorok Masai Mara na mathiite kuhurukana gwikenia muthenya uyu makinya mathaa ma kiroko matindire mena tour guide mundu wa kumaceria na kumonia indo na kumonia kundu marikia gucera mathaa ma kiroko ni macokire mukawa-ini mathaa ma miaraho na macokete nigetha mari irio cia ranji macoke riu ningi moyo ni ngari mathie muthiururuko ini ugi wa woni wa nyamu noguo macokire gwika mari ranji magicoka muthiururuko-ini ugi na thaa imwe cia utuko magicoka mukawa-ini uyu magicoka mari anogu na macokete metereire guikara thi nigetha mari irio cia hwaini Dongi aroiga mukawa uyu ni hindi waiyurite atari andu aria angi othe ni marike miango yao kwoguo hwaini andu ni mari aingi na ati ni kwari na andu mehumbite nguo njiru na Dongi aroiga ati eciragia aya no aruti a wira a mukawa agukorwo makirora maundu ma urangiri magigithie magaikara thi na mutumia wake nigetha macoke mari irio cia hwaini no ni kuratwika ati haria maikarire metha-ini yaigirwo gikundi kingi kia atari nirio mambiriirie kugucania ni undu wa guikara metha ya reserve makiambia kugucania na gukanirira na mucaina ungi mucaina uyu ungi magucanagia nake aretwo Lee Changpin na Dong aroiga maikara thi we ni agirire irio wa mbere nake mutumia wake agiukira nigetha agire irio no haha niho mutumia wake riu ningi macokereirie ngucania makiambia gukarania na mucaina uyu ungi ngugwetetio uretwo Lee na ona tongarari ati ni mambiriirie time kunyitana macati na Dong uyu waikarite thi ni acokire kurathuka ihenya agithie kuria niki mutumia wake arorio ngucania igithie na mbere ati nirio Lee hanyukire akioya kahiu gaka kaigagwo metha-ini ati akioya kahiu gaka kaigitwo metha-ini akimetheca eri nowe mutumia ni athecirwo uru na mutumia one kariu ni athecirwo uru ni acokire gwikirwo ndege akirehwo nginya Nyairobi no ni acokire gukua akiheo rigiti mukawa urokiraha Lee ni acokire guthitanga mukawa uyu akiuga kahiu ka mukawa uyu niko kahuthikire kuraga mutumia wake na ati ene mukawa ni mabati gukorwo mekiriire maundu ma urangiri wa kuigana nigetha maundu ta maya matigacoke gutuika ni megwikika ona Dongi ni aroiga korwo ni kwari na urangiri mukinyariru thiini wa mukawa uyu mutumia wake ndangiagerirwo ngero teno na ni kuga mutumia wake ndangioragirwo mukawa uyu ni urataragiria ukoiga ati kahiu gaka gatiaigitwo metha-ini ke matharaita gaka kari kahiu gakuhuthirwo maundu-ini ma mirire no jaji ni aracokire gwitikania na Dongi aroiga mukawa ni wabatie kumarora wega itagwo duty of care na kuratwika Dongi ni kurihwo ni mukawa uyu ciringi milioni 417 mbeca cidiramenya wega ni cigana ngathiti imwe roiga milioni 23 ngathiti ingi roiga ciringi milioni 500 no nde tukiuge ngathiti no ya The Standard uria roiga milioni 400 mai kumi na mogwaja gathi na mbere na ngathiti ino ya The Standard
Ende thibitari private nĩ ciugĩte nĩ gũkorwo ikĩrũgamia ũrigiti wothe rungu rwa mũbango wa Linda Mama o nginya mũbango mwerũ wothe wa mwĩrĩ ũcoke gũtuĩka nĩ wakinyanĩra. Mathibitari private rĩu kũratuĩka matiramũkĩra atumia aritũ mũbango-inĩ ũyũ ũkoretwo wĩ wa ũteithio mũnene mũbango wa Linda Mama, tondũ thibitari private nĩ roiga itikoretwo igĩcokerio mbeca nĩ rũhonge rwa NHIF na nĩ kũratuĩka mũbango-inĩ ũyũ atĩ kana mũbango ũyũ nĩ watiganĩirio nĩ thirikari o kuma mwaka mũthiru, na tayarĩ thirikari nĩ kũratuĩka ĩna mathirĩ ma thibitari private ma makĩria ma ciringi birioni 3 na kũratuĩka ona nĩ maragĩa guoya makona mbeca icio kama takarĩhwo tondũ NHIF nĩ gũthira ĩragĩthira. No minister wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Susan Kumencha nĩ aroiga thibitari nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kũruta ũtungata rungu rwa mũbango ũyũ wa Linda Mama, na aroiga maũndũ maya mathiĩ na mbere na kũmũrĩkwo kana maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo, no maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo thibitari private itige guoya nĩ ikarĩhwo ithi na mbere na kũheana ũtungata. No thibitari private iroiga aca tũtingĩthiĩ na mbere na kũheana ũtungata hĩndĩ ĩrĩa tũrona hena ũgwati wa kwaga kũrĩhwo. No minister nĩ aroiga thirĩ ũcio no nginya ũrĩhwo, na minister akoiga hena kamĩtĩ ya transition, hena kamĩtĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maya mothe, kamĩtĩ ya kũrora ũrĩa maũndũ mekũrũmbũiyo mbere ya gũtiganĩria mũbango wa NHIF tũgĩthiĩ mũbango-inĩ wa SHIF. Thibitari private ciroiga nĩ twambe tũrĩhwo mbeca iria tũkoretwo tũheanĩte ũtungata wacio, tũtikũheana ũtungata rĩngĩ rungu rwa mũbango ũyũ wa Linda Mama. NHIF nĩ gũthira ĩrathira tayarĩ kwĩna thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 3, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ nakĩo gĩgũcoka gũtuĩka gĩthĩna kĩnene mũno kũrĩ atumia mĩciĩ-inĩ mĩthĩni arĩa maraheagĩrwo ciana thibitari nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ wa Linda Mama. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu Raila Odinga nĩ erĩte andũ arĩa makoretwo makĩmũthinĩkĩrĩria atĩ oige no ũramũgaya thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Raila Odinga nĩ aramera mahorere na koiga gũtirĩ kũndũ athiĩte ona kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa Addis Ababa. Aroiga Addis Ababa ti handũ haraya, nĩ handũ ha mathaa merĩ. Raila ona nĩ aroneka akiuga atĩ ndekwĩgaya tondũ kũrũgama gĩtĩ kĩa AU. Rĩu ningĩ ti kuga atĩ gĩtĩ kĩu tondũ nĩ arũgama no nginya akorwo nĩ egũkĩiyũkia. Raila araragia kũrĩa mwena wa Wajir kũrĩa arathiĩte nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya wandĩkithia wa kĩama wa members kĩama-inĩ gĩake kĩa ODM, na Raila nĩ tarageragia kuga akeherera utongoria wa kĩama kĩa ODM o hĩndĩ ĩrĩa arĩona nĩ aiyũkia gĩtĩ kĩa AU, tondũ kũrũgama ti kuga nĩ waiyũkia gĩtĩ gĩkĩ. No ningĩ nĩ aroigaga ona kũrĩ ũguo andũ arĩa marageria gũkorwo makĩbangania thĩinĩ wa ODM atĩ matireka ũru, no andũ marageria gũkorwo magĩka maũndũ nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa kĩama. Kwĩna ũcindanĩri mũnene wa uge thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga arĩa mena nditimũrano nene nĩ Wycliffe Oparanya mena Hassan Joho. Aya erĩ nĩo anyinyi a Raila kĩama-inĩ gĩkĩ, nĩo deputy party leaders, na erĩ Joho na Oparanya nĩ mararĩ hamwe na Raila Odinga igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ira. Raila nĩ arageragia kũhoreria ngucanio icio ciao na njĩra ya kũmanyita moko erĩ na kũmoya igũrũ, na aroiga erĩ gũtirĩ ũtangĩtongoria kĩama kĩa ODM. Ona kũrĩ ũguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũcindani mũnene na ũrĩa gũkoretwo na mĩahũ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, o mũndũ akĩenda gwĩbangania, na maũndũ maya mahota gũkorwo makĩhĩrĩria mweri tũrorete hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩgũgĩkorwo na ithurano cia macinani. Macio me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu kĩmako kĩrĩa kĩho nĩ atĩ honge nyingĩ cia gĩthirikari itirĩ na taito ya mĩgũnda ĩrĩa cikarĩire kuma mathukuru, ceceni cia borithi, atĩ nginya taito ya mũgũnda wa mbunge. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ĩkoiga gũtirĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũgwati tondũ ũyũ nĩ bũrũri kũrĩa tũiguaga mĩgũnda nĩ yegayanĩrwo kana nĩ yetarũrĩrwo nĩ andũ, na mĩgũnda gũkũ ĩrĩagwo tautau. Oro rĩu kamĩtĩ ya mbunge nĩ ĩrĩrĩte minister wa mĩgũnda Alice Wahome atware taito ya nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, no nĩ gwacokire kũgĩa kĩmako tondũ na nyũmba ĩno ya KICC nĩ kũratuĩka ndĩrĩ na taito. Hĩndĩ ĩyo kamĩtĩ ya PIC nĩ gũthũrima yathũrimaga ũrĩa gwacoka gũtuĩka atĩ mũgũnda ũrigaine na nyũmba ĩno ya KICC nĩ gwatuĩkaga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe, na mũgũnda ũcio onaguo gũgĩcoka kũmenyekana ndũrĩ na taito. Nĩguo kũrambĩrĩria kũrorwo nĩ honge irĩkũ cia gĩthirikari itarĩ na taito, na ona mbunge onayo gũgacoka gũtuĩka ĩikarĩire mũgũnda ũtarĩ na taito. Ona mũgũnda wa Supreme Court onaguo nĩ ũratuĩka ndũrĩ na taito. Na ndũgathake na kaũndũ ta gaka tondũ o toguo ndoiga gũkũ mĩgũnda nĩ ĩiyagwo, ona ĩrĩ mĩgũnda ya gĩthirikari ona kana mĩgũnda ya mathukuru. Kũrĩ mweri wa gatano mwaka wa 2023 ministry ya mĩgũnda nĩrĩo yacokeirie igoti rĩa Kisumu mũgũnda wa makĩria ma ciringi birioni 1. Ũcio nĩ mũgũnda wegwatĩirwo o 1994, na ũrĩa wegwatĩire mũgũnda ũcio nĩ jaji. Ũyũ nĩ jaji wa tene, na nĩ oete mũgũnda wa igoti rĩa Kisumu na agacoka akenderia andũ arĩa angĩ. Koguo maũndũ maya nĩ mekĩkaga. Ona gũkũ ningĩ nĩ ũkoretwo ũkĩigua ngucanio thukuru
cia muingi igitunyo migunda gatheti no irathi na mbere gutariria ati no ceceni igana rimwe ria 59 cia borithi peke yake hari ceceni makiria ma ngiri ithatu cikarire migunda ina title ceceni 468 ciri migunda-ini iria ihetwo kiria gitagwo letters of allotment no ni ukuririkana kuri September mwaka wa 2023 igotiria Supreme ni yarutite mwerekera na rikoiga ino etagwo letter of allotment eo ti title report ya Auditor General ya mwaka wa 2021-22 ni wegete ati 80% ya borithi Kenya itire na title oho mwaka ucio Auditor General Nancy Gathogo ni aroigete ati migunda itandatu ya ruhonge rwa githirikari Kenya School of Government ino ikoragwo kuria rwa Kabete migunda itandatu ya Kenya School of Government iyo ni migunda ya yitwo neno ni migunda ya makiria ma ciringi bilioni 1.6 na yayagwo tondu ona migunda ino ndiri na title thukuru ngiri 20 cia muingi ona ciutire na title ni ukuririkana President Uhuru Kenyatta ni acuthireirie na akona thina uyu gaka ni kaundu Uhuru Kenyatta agwetete mwaka wa 2019 na hindi Uhuru ni egete thukuru ciothe cia muingi iheo title ona Uhuru ni ambiriirie mihango minene ya uheani wa title no mihango ino ya title ni acokire gutigithio gutikoetwo na mihango teno mwaka wa 2023 ginyagia mugunda wa jeshi kure Bakasi Barracks ni guthie wathiaga mugunda ni kuhonokio wa honokirio ni igoti ria appeal tondu na nwaneanitwo ni igoti nene igoti ria appeal ni ria cokire kuhonokia ucio ni mugunda wa jeshi naguo ni guthie wathiaga koguo no tuge gutire handu hangirwo ati he safe gutari na title gathi na mbere na gatheti ino ya Daily Nation riu Raila Odinga ahota kugia na muhinga mweru agietha giti kia unene kuria kwa AU ni kuratwika ati kwina ithugunda ria uria ithurano ciukite cia AU igukorwo igitigirwo atumia marioika thirikari ya Kenya ni thiete na mbere na kwendekithia na kunyita mbaru Raila Odinga no proposal jeru yo imire muthenya wa keri ro igati atongoria rita riri kana utongoria wa AU rita riri ukorwo kineo atumia ona gutwika ni gwite no muhaka undu uyu ukorwo kiyukio no ni gwitakanirio ati utongoria wa AU ni muthiururuko na gukiri uguo mutongoria mweru wa AU ni gwitakanirio egukorwo akiuma gitaro-ini giki kia East Africa Musa Faki Mahamat urorete gukorwo akiuma giti-ini oimite bũrũri wa Chad ni bũrũri wi kuria Central Africa muhuraniri kana uri gukura gikarira giti egukura kiuma gitaru kia East Africa no ru ni kuretekanirio ati kana gwetekanirio gitigirwo atumia Raila ni kuga ni ona uru riri ni rendekithia ria kanjo ya kiwatho ya AU no na kuri uguo rendekithia riri no ginya rikorwo rikiyukio ni kanjo nene nigetha ricoke gutwikaniria akinyanira kuma AU yambiririe chairman no omwe tu anakorwo ri mutumia etagwo Nkosazana Dlamini Zuma wa kuma South Africa athanite kana atongoretie ruhonge rwa AU athiete tamu imwe kuma mwaka wa 2012 ginyagia mwaka wa 2017 hindi Dlamini ari chairman ni ukurikana mukenya wetagwo Erastus Mwencha niwe wari deputy wake thaici ugo deputy wa Mahamat ni mutumia wa kuma kuria Rwanda wetagwo Monique Nzazabag kindu ta kiuguo ritwa hano uguo Nzazabag okay gatheti ya People Daily mugorori uria urathie na mbere wa uthondeki wa njohi iria cietagwo cia second generation gaka gatheti ino naiga ni kaundu kagagitie borithi abitha aria mena bana aria angi riu magikoretwo na cienderio cia njohi no ginyagia mathure either guthie na mbere na wendia wa njohi kana hihi macagure guthie na mbere na utungata wa borithi ndungikorwo kiruta mawira macio memeri borithi nio magiriirwo gukorwo making'ethanira na bana cienderio iria ingi cia njohi na ni undu muritu hindi iria kungicoka gutwika ati muborithi ni arendwo akahithukire baa yake mwenyewe kana hihi ona akahithukire baa ya muruna wake ona beo ya muruna wake kana yake ingikorwo igika maundu matakinyanire hihi maundu macio mahota gukorwo matigukinyanira no muno kuratwika ona matari na baa borithi ni makoretwo magitethia wendia wa macohi maya tondu oro utuku borithi ni moyaga ngari magacoka gukorwo ni marariunga makiunganagia mbeca kuma cienderio-ini cia njohi ici ni mbeca iria makoragwo magita protection fees no riu ndomereri kuma police headquarters ni rarutirwo neno eroiga ati borithi o wothe wina kirafu na toginya ko na kirafu hasa no akorwo kirafu ni kia mundu wake no ko kirafu ni giake kuhitukira mundu ungi acio borithi othe ni meritwo matigane na maundu maya ma wendia wa njohi kana ogithina mbere na kwendia njohi no tige wira waku wa borithi na to borithi ona abitha KRA na kada na honge ingi cia githirikari ta abitha ruhonge rwa KEBS ona matibatie gukorwo mena cienderio cia njohi gatheti ya People Daily ni thaa 1 na ndagika 4 ya mohoro